akiaria na no ndaiguire deputy president akiaria akiuga atiriri Kagucia ira araugaga ati o me hau na maundu maria issue iria ciothe turenda guthie kwaririria ta andu aria magibangite ruriri o mena iturwa mangihota gwika maundu macio tondu makiri ite-ini ngamoria atiriri muregete kumeka niki nanyita deputy president Rigathi wa Gachagua arauga tumutwarire maundu macio ti mageni uruyo turaria one man one vote one shilling ti hindi arawigwa uturite ho eto deputy president aregete kwaria niki nginya riria kuratwikire kwina ruriri ni kuga atiriri ona tutari turatwarira mundu ri already orocio no ambiririe gukinya tondu riu ri ithu o kuga ruriri ye ona turacemania twari maundu maitu ta Kirima ri nginya ohoro mataragwetaga ri ni mambiriria kugweta kogu mucemanio witu ri gucemania na kwaria icio citu ri utie handu handikitwo no nginya tutwarire mundu fulani to nginya tutware rimwe no tuhuthire avenues iria tungihuthira ta andu ku make sure maundu macio ni mareka atia na kwaria ni umwe wa maundu macio na ino ti thirikari ithikagiriria muingi tondu ndiraiguire mundu gwitwo Ndindi Nyoro muthenya akiuga atiriri ati finance bill ino kuringana uria hana ri ni maguthikiriria muingi maundu maria matarenda matigwe maria marenda ri mathie na mbere ngakiuria atiriri finance bill ya 2024 gutire finance bill iri yaregwo ta ya 2024 andu mathire bombas magitwara mawoni matwarirwo maingi muno matwarwo kuonekire atiriri gicunji kia 90 na kindu gitiretikirania na nyamu iyo no yekirwo o uria yahanaga kugo na kumatwarira no bure tondu riri agikorwo ni twatwarire mawoni na